At this point tunataka kuirudisha kwa RPL coordinator. Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo makĩria ma andũ 100 arĩa makoretwo mawĩra-inĩ ma moko mekinyĩtie gũthoma na kwamũkĩra maratathi mao. Makiuga makoretwo makĩruta mawĩra mao matarĩ na maratathi na gũkorwo magĩteng'erania na rũhonge rwa ũthũrimi wa mĩako rĩrĩa mahithũkĩrwo mawĩra-inĩ. Nĩtũkoretwo tuna challenges cia wĩra witũ wa mĩako nĩtwakaga no kwĩna challenges tukorwa nacio mũndũ na certificate akoretwo nayo thĩinĩ wa wĩra wa mwako. Aingĩ ao thengia gũkorwo marĩ mawĩra-inĩ kwa ihinda iraya na gũkorwo marĩ na ũgĩ wĩra-inĩ wao matikoretwo na maratathi, ĩndĩ rĩu nĩmegũthoma na mamũkĩra maratathi maya rĩu magĩtũgĩria thukuru ũyũ hamwe na mũmbunge wao Gĩthĩnji Gĩchimũ. Koguo na ũĩ kũruga atĩa no ũrege gũtetheka tondũ no ũthire ũrugĩre andũ ao magĩcagi kũrĩa marĩ nondu no mataretia ratathi no kũndũ kũrĩa kũretuĩka kũrenda kũruga irio special kana irio cia kifahari ndũngĩbeka wĩra tondũ ndwĩ ratathi na koguo nĩtũkoretwo twĩna thĩna no rĩu nĩtũgũkena tondũ nĩtũgũkorwa twĩ andũ maramenyekana na nja. Kũringana na mũmbunge wa Gĩcũgũ Gĩthĩnji Gĩchimũ, wabici yake ĩkoretwo ĩkĩrũgamĩrĩra mathomo maya marĩa mekũmateithĩrĩria kũgacĩrithia mawĩra mao. Na nĩ ũndũ wa kwaga certificate nĩ makoragwo makĩaga tũmweke tuingĩ mũno twa kũruta wĩra, especially wĩra wa thirikari, nginya wĩra ta wa affordable housing, wĩra ta wa hostel iria ikorwo igĩakwo gũkũ na mbeca cia housing, andũ ta acio no mwage tũmĩeke tondũ matena certificate cia kũruta wĩra. Thĩna ũngĩ makoragwo mena nĩ atĩ kũrĩa mararuta wĩra NCA ĩtĩmabeaga thayũ tondũ NCA nĩ rũhonge rwa thirikari rũrĩa rũrũmagĩrĩra andũ arĩa me qualified gwĩka mawĩra ngũrani ma mĩako, ma electrical, ma welding, ma maũndũ monde. Gĩchimũ akĩranĩra atĩ tabarĩra ĩno no ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa megũkorwo makĩoya gĩkundi kĩngĩ na kũmathomithia. Turugire ndongoretie timu ya Gĩcũgũ ya NGCDF nĩ tũgũkorwa tũgĩtenga mbeca cia kũrũgamĩrĩra andũ 100 arĩa mathomete taaruma ngũrani, ũboro wa cosmetology, ũboro wa masonry, ũboro wa electrical, ũboro wa mechanical. Joseph Kimemia nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ akiuga megũkorwo magĩthomithia arutwo ya kothi itiganĩte ihinda rĩa mĩeri 3 na marĩkia mamũkĩra maratathi. Reke tuge atĩ rũgendo rwĩgiĩ assessment ya RPL rũrĩ maita merĩ harĩ ithuĩ ta Gĩcũgũ, no twaccessere mwana gũkũ na no tũmwaccessere kũrĩa yo twaccessere waka gũkũ oke gũkũ cukuru tũmwaccess na no tũmwaccessere kũrĩa field kũrĩa ararutĩra wĩra. Koguo ĩno tũratargeti ĩgũkorwo ĩgĩcombine maũndũ mau merĩ, kũrĩ marĩũkaga gũkũ tũkamaccessera gũkũ, kũrĩ marĩkoragwo kũrĩa field kũrĩa mũndũ ararutĩra wĩra tũkamũkorwo hau nĩgetha ndakae gũtiga wĩra wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa moko wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩari.